Tauni ya Ngano nĩ ĩmwe ya tauni iria irĩ wadi-inĩ ya Cheragita, na kumana na kuongerereka kwa mĩhang'o ya biathara, ikĩro cia ũkũria wa tauni ĩno ithiĩte na mbere na kwambatĩra. Ĩndĩ thengia wa ũguo, tauni ĩno no ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ moritũ matiganĩte, mũno makĩria wagi wa mĩtaratara ya gũkinyanĩria ũtheru wayo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gĩkundi kĩa aikari gũtua matua ma gwĩthereria tauni yao. Ũngĩrora environment onawe ũngĩona kwĩna gĩko mũno, ona gũtuĩka nĩ ndakenera andũ aya ethĩ nĩ gũkorwo nĩ moya kahinda ga gũtheria mĩtaro na matũthereria na manjia kũrogota mahuti. Na in fact environment nĩ ĩkoretwo ĩ njũru makĩria, ũgakorwo atĩ mahuti maiyũrĩte kũndũ guothe, tondũ kuma rĩrĩa mũruti ũrĩa warĩ ho wa wĩra sijui nĩ kũrwara akĩrwaria kana nĩ gũkĩbutwo abutirwo wĩra tũtingĩmenya, tũtiĩtwakorwo twĩna mũruti ũngĩ wa wĩra tũkuona gũkũ akĩrogota mahuti. Magĩtongorio nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ Kamau Waithĩra, aikari aya maugĩte na onjoria marĩ na kĩhoto gĩa gũthererio tauni yao amu nĩ marĩhaga igoti kũrĩ thirikari. Tauni ĩno yitũ ya Ngano nĩ ĩtiganĩirio na njĩra nene mũno, tondũ rĩu ũngĩrora gũkũ gĩko nĩkĩo gĩkoretwo gĩ kĩingĩ, na twĩna MCA na twĩna governor no matikoretwo makĩruta wĩra. Aikari a gũkũ na ahũri a biacara gũkũ Ngano nĩ mandũmire manjĩra atĩ igoti rĩrĩa marutaga nĩ marenda kuona rĩkĩruta wĩra. Rĩu tũrarora tũraconoka, turauga rĩu ona hatirĩ ũndũ ũngĩ, kaba ithuĩ twĩyumĩrie twĩrutĩre tũke tũrute wĩra ũyũ nĩgetha ona andũ magĩcera tauni ĩno yitũ matige gũtuĩka gũconoka. Wathiĩ cioro iria cia Kanjũ, cioro nacio gũtirĩ kĩrathambio. Onjoria ya maugĩte kwaraha gwa gĩko, thabai na nyeki kũmera tauni-inĩ ĩno yothe nĩ ũndũ ũrathingithia ikĩro cia biathara na njĩra nene na gũcora mbica njũru ya tauni ĩno. Ona ũngĩthiĩ haha rũgongo rĩ, hena dam site haha rũgongo ya gĩko. Dam site ĩyo hau rũgongo rĩ, hena kĩoro nginya kĩ hau, hena thoko ĩ hau. Nginyagia kĩoro kĩu rĩ gĩtithiagwo. MC wa gũkũ rĩ nĩ atiganĩire maũndũ marĩkũ? Itoĩ kana nĩ MC ũgĩbatiĩ gwĩka maũndũ marĩkũ? No nĩ njũria atĩrĩrĩ, ũbatiĩ gwĩka maũndũ macio rĩ, nĩ abatiĩ reke ũndũ ũrĩkũ? Okorwo nĩ kĩharo gĩkĩ haha rĩ, nginya gĩtirĩ rũgiri, kĩrĩagwo nĩ mbũri na nduthi. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, tũgĩthaka mũbira rĩ, nduthi nĩ twĩkirie, mũkamba mũkarũgama mũbira, nduthi ĩhatũke. Oho nĩ makaĩte ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũndũ wa kwaga ũtheri wa tawa ũrĩa ũkoretwo ũkĩmamũrĩkĩra, makiuga mageria ma kwaranĩria na atongoria ao nĩguo mamacokerie ũtheri wa tawa ũyũ matikoretwo magĩciara matunda. Wa mbere ndume ĩrĩa ĩ gũkũ tawa wĩ handũ wakanaga mweri rita rĩmwe kana merĩ. Wa kerĩ cioro gũkũ gĩko gĩkagĩa, ona andũ arĩa mendagia gũkũ thoko value mbeca iria marĩhaga no ta wĩra wa bure, kĩoro ndũngĩthiĩ, nĩ kĩoro ndũngĩonaga gwa gũkinyaga. Gũkũ nakuo thabai-inĩ ona anake manyua njohi magũaga thabai-inĩ, rũcinĩ mũthenya ũngĩ wamona tũndĩte takĩ, ona kana kangĩeherera ngari kagũaga thabai-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ngano kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.